tumukumia Yesu Kristo unene wa Yesu oke. Welcome to this channel. Agikora do subscribe to this channel, kindly subscribe. Wo subscribe ni kuhutia kiugo githe wa video no mwana waku wa urio kiandikitwo na rangi mutune. Wo subscribe uteithagia hederia yothe gwekiro mahoya kana mathomo igakorwo eri no huthu kumona. Tuguthoma mathomo ma mitha Jumatatu tariki 28 mweri wa keri 2022 kiumia kya inyanya kya mwaka ihinda rya kawaida. Githomo kya mbere ni Petro wa mbere kiongo kya emwe kurutia muhari wa ithatu nginya kenda. Guthoma kuma marua ma mbere ma Petro. We uria uri Ngai wa Mwathani witu Yesu Kristo na nowe ithe arogatho. Owe watuciarire ringi ni undu wa tha ciake nyingi nigetha tuge na kiirigiriro ki muoyo ni undu wa uria Yesu ariukire akiuma kuri aria akuo na nigetha tugwatie igai riria ritangibutha riria ritheru ritangihwererekera narioniryo muigiirwo iguru onyui mutuire murangagirwo ni hinya wa Ngai ni undu wa uria mwitikitie nigetha mukona uhonokio uria uharirio wa gukaguranirio mahinda-ini maria makurigiriria na uhoro ucio niguo mukenagira muno ona gutuika ati no nginya mukoro muiguithetio kieha kahinda mukigerio na magerio ma mithemba mingi nigetha witukio wanyu warikia kugerio ta urugutiirwo mwaki-ini umenyeke ati ni wa bata gukira thahabu iria ithiraga ona yatuika irugutiirwo mwaki-ini naguo umurehere rugoco na riri na gitio hedera Yesu Kristo akaguranirio na kenewe mwendaga ona mutari mwamuona ninge ona mutamuonaga riu niwe mwihokete mugaikara mukenete muno na gikeno kiria gitangiheanika uhoro wakio okiria kina riri mugakigwatira undu uria mutanyaga kuona umanite na witikio wanyu naguo ni ati muhonokio mioyo yanyu icio ni ciugo cia Mwathani Ngai arogatho. Thaburi ya gucokerwo ni thaburi 111. Icokia. Ngucokeria Mwathani ngatho na ngoro yakwa yothe. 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 Ndundu-ini yarĩa arũngĩrĩru ona kĩũngano-ini. Mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno. Nĩ manene mũno. Ngucokeria Mwathani ngatho na ngoro yakwa yothe. Atũire aheaga amwĩtigĩri gĩa kũrĩa. Kĩrĩkanĩro gĩake egũtũra akĩririkaine o kinya tene. Nĩonirie kĩrĩndĩ gĩake ũrĩa mawĩko make mena hinya. Nĩgũkĩhe magai marĩa marĩ mandorere. Ngucokeria Mwathani ngatho na ngoro yakwa yothe. Nĩakinyĩirie kĩrĩndĩ gĩake ũkũri. Kĩrĩkanĩro gĩake agĩkĩra watho gĩtuĩke kĩa mene na mene. Rĩtwa nĩake nĩ rĩa mũre na ningĩ nĩ rĩa gwĩtigĩrwo. Ũkumio wake ũtũraga wĩ mũrũmu o kinya tene.
Ngūcokeria Mwathani ngatho na ngoro yakwa yothe. Ngūcokeria Mwathani ngatho na ngoro yakwa yothe. Hallelujah, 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 hallelujah. Yesu onare getonga ne atwekire ngia nigetha ithwe tutweke itonga ni ondo wa ore we akiarete. Hallelujah, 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 hallelujah. Uthoma injiri ta uria andikitwo ni Marko ukumio kuri we Mwathani. Ni Marko kiongo gia ikumi kurutia muhari wa ikumi na mugwanja nginya mirongo iri na mugwanja. Hindi iyo oimagaraga erekeire njira, mundu akimutengerera akimuturiria andu akimuria uu, murutani mwega, ni atia ingika nigetha ngagae muoyo wa tene na tene? Nake Yesu akimucokeria uu, ukunjita mwega niki? Gutiri mwega tiga o umwe niwe Ngai. Nduwi Mathani ati ndukanaũragane, ndukanaiye, ndukanaigirire mundu kigenyo, ndukanahenanie, tia thoguo na nyukwa. Nake akimwira atiri, murutani, maundu macio mothe nduire ndimarumitie nginya ndio munini. Nake Yesu amurora akimwenda akimwira atiri, ni kuri undu umwe utigairie, thii ukendie indo ciothe iria wi nacio uhe aria athini na ni ukagia na utonga wa iguru na uke unumirire. Nowe agituka githithi aigua uhoro ucio, agithii ena kieha ni gukorwo ni mundu wari na indo nyingi. Nake Yesu akiroranga akira arutwo ake atiri, andu aria mena indo kai ni makona hinya magigatonya uthamaki-ini wa Ngai. Nao arutwo makigega ni ciugo icio ciake. Nake Yesu agicokia uhoro ringi akimera, ciana ici, andu aria mehokete indo kai ni hinya magigitonya uthamaki-ini wa Ngai, ni uhuthu ngamira ihungure kahoro gacindano kuri mundu mutongu atonya uthamaki-ini wa Ngai. Nao makigega muno makimuria, hakiri uguo no ungikihota kuhonoka? Nake Yesu akimera uu amacuthiriirie, gutingihoteka ni andu no ti uguo Ngai, amu maundu mothe mahotekaga ni Ngai. Injiri theru ya Mwathani, ni twagukumia we Kristo.